Kũrũmĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ barabara gũthũka na kũihũra rũkũngũ, aikari a gĩcagi gĩa Gaciĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marokire kũhinga barabara ĩrĩa ĩthiaga Rwaka na Karura kuma taũni-inĩ ĩno na igeria rĩa kana mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguĩka. Aingĩ ao marĩ ahũri a biacara na arĩa maugĩte biacara ciao nĩ ikoretwo icokete thĩ mũno Mataranĩirie harĩ mũtaro wambĩrĩirie kwenjwo mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku na nĩguo gĩtũmi kĩnene gĩcigo gĩkĩ kĩgũmĩirwo nĩ rũkũngũ rũnene no ndũigana kũrĩka ona thengia ya ngavana wa gĩcigo gĩkĩ Ferdinand Waititũ gũkorwo acerete handũ haha na kũmerĩra nĩ hagũthondekwo. Wĩke tũcokio tĩri kana ũthondekwo maũndũ no merĩ he mbeca twacarĩtie na mbia icio nĩ ciarĩirwo ciarĩ cia kansora ciarĩ mirioni 9.9 na na kwarĩ na ingĩ cia MP na ciothe nĩ ciarĩirwo tũrenda tũcokerio mbia citũ. Tatu mara tatu saa hii tumeandamana, tunaambiwa goja goja goja. Kũrerĩkana mũtaro ũyũ wenjagwo nĩguo gũtwara maĩ marahaga gĩcigo gĩkĩ nginyagia rũĩ-inĩ rwa Karura, no mwene kandarathi ya wĩra ũyũ arutaga wĩra agĩtigithagĩria na koguo aikari makendekithia mũtaro ũyũ ũkorwo ũgĩthikwo kuona nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari. Wenjetwo nĩguo ũte maĩ maya rũĩ rwa Karura na kuma hĩndĩ ĩrĩa wenjirwo hatirĩ wĩra ũrĩ warutirwo rĩ kana rĩ, na mũtaro ũyũ andũ arĩa contractor ũrĩa waheirwo wĩra ũyũ okaga akarutaruta kawĩra agacoka agathiĩ, na tuoria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tũtionaga mũndũ ũgũtũhe gĩtũmi kĩiganu nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wendi witũ nĩ mũtaro ũyũ ũthingwo. Marĩ na mwĩhoko wa atĩ ũyũ nĩguo mũrũrũngano wao wa mũico, kuona manarũrũngana na gĩtũmi oro gĩkĩ maita maingĩ no gũtirĩ ũndũ wanahanĩka, rĩu aikari aya nĩ morĩtie atongoria arĩa mathurire metĩkĩre kũmaninĩra thĩna ũyũ na makauga kũngĩkinya thirikari ya Kiambu nĩremetwo nĩ wĩra ũyũ, mena ũma wa atĩ thirikari nene na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩkũremwo. Maita maingĩ mũno na tũtiguagwo rĩu harĩa hakinyĩte tuona ta tarĩ rita rĩa mũico kũrũrũngana kana tũgĩthiĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Njata TV niĩ njĩtagwo Wangarĩ wa Waithaka.